Oriri turakunguira muthi wa aruti wira bururi-ini thiini wa Akenya othe makiria ma milioni 45 thiini wao milioni 7 yao matiri mawira na thiini wa milioni 7 milioni 1.4 yao ni mawira maretha no thiini wa matura maitu kwi amwe aitu moete ikinya ria kurutaga mawira maihuirwo ni moritu no ugwati muingi na nikio muthi uyu turamurika imwe cia riboti iria twaneka ciigie othoria aya marutite wira ukiritie njano wothoria-ini wao. Turajiriria na kaunti ya Murang'a haria turacemania na Zakaria Kimotho na ni muthuri uria ukoretwo akiruta wira wa kwenja marima ma mai kwa miaka 10 riu na ona wihuirwo ni ugwati muingi ndaigana kutiga amu niguo unungagia gitunguru gwake. Weta mundu uraria kabuna na mundu na wira twetaga mundu uranywa njohi ni wangira tutana o wira uyu ri makirimero ni twakunywa njohi gwati magukenerwo ona ngiuruta ndiurutaga ati ndi ukeneirio uguo tondu ni wira riski no ni kwaga otherwise. Kuma kaunti ya Murang'a tugathie nginyagia kaunti ya Nyeri itura ria Karithathi kwari-ini ya Karithathi guku nakuo itikia kanorege gwitikaga rithathi tabura ndagika o yothe rithathi iria ciumaga thukuru wa training ya Kiganjo Nyeri na ona thengia ya mogwati maya mothe undu wa kumakania ukoraga atumia mena ucamba makihura kagoto. Itura ni riaraga muno andu mateithagio ni mahiga wahura mahiga ukona mbeca ukagura mutu koguo mahinda maria wira ucio warema tondu ni wira wa guthimirwo mahiga maria uhurire ni ukurarira na ciana ciage thukuru. O tukiarakia ciigie atumia na wira ngagucokia nginyagia mucii munene wa Nairobi mwena wa Kasarani Mwiki haria turacemania na Anastasia Mugure mutumia wi ngumo ta ndegwa ndui ti undu wothe ti kana wini aca we ni ngatha ya matatu ni sako ijigagira ciringi 500 na hwaini makanengera 1000 ngainuka nayo so mwisho wa mweri nengeragwo 15,000 na o muthenya ndainuka na 1000 mweri ni 30 koguo ndihagwo 45. Kuma kaunti ya Nairobi turaroria ndurumeni itu nginyagia kaunti ya Nyandarua mwena wa Shamata kuria turacemania na Peter Kenywa uria ni muthigari na to muthigari tu amwe ni muthigari wa mbere bururi-ini mukurino ni wira endete na ndaigana gukua ngoro ona thengia ya moritu maria anakorana namo ni undu wa kiremba. Ageragia gwetha nginya faculty-ini yakwa kana no njitikirikie uguhiana haria ndatuika deployed wira na kuri kundu guhiana ta ngwirwo hapana hiyo hatutaki ndingiheo special duties ona tugitigana na Kinywa turahura gataru gaitu muiko nginyagia kaunti ya Nyeri na guku ona ku turacemania na Isaac Gutheru uria wajiriirie wira uyu wake wa kwendia indo na thuiti bagiti imwe na mahiga ma toshi no muthi uyu ena ngari yake na to ngari tu amukuringana nake ino ni supermarket iria atwaragira andu indo micini yao na mageka shopping na mwisho mutheri makaingira nyumba. Magoro ndathira miaka 9 no ho stage ndaikarite miaka 4 riu niguo ndacokire ndaikara miaka 9 niguo ndagurire kibikibi ndagura kibikibi nao ngithie nao miaka 3 ngigura kari kanini nako ndirathie nako miaka 4 riu ndacoka ndiragura ino ni gwiciria ndecirie riu ngithie ngiciria no ndimiake nigetha ngie na gacira ga kugeraga na indo ciakwa uria ndicigaga handu ati ona ndingithie he customer ndimwire ingiria guthie acagura indo iria ciothe arenda. Tugaikuruka nginyagia Thika tauni haria guku nakuo mutua kana mtu 15 eonagirwo boco wake wa o muthenya gwitukira ndori ino wira uria kuringana nake umurutite thina-ini. Naona kwa baadhi kwenye uko na watoto na pawa na dipishanga 1000 na sana naweza kuwa for 4 hours na naweza kuwa na place 2 per day. Wira ota uyu wa mtu 15 no uo muthuri uikaine ta one man band kuma mucii munene wa Nairobi arutaga na onake ndagiconoka kuruta amu kuma riria awambiriirie ndari ago boco wake wa o muthenya. Ni ciiko ta ici cio camba na kiyo wira-ini iratuma umuthi uyu turutire athuri na atumia yothe ngobia umuthi meta onjoria njamba. Haru-ini Hakameme TV kuma mucii munene wa Nairobi
ngetwo Njenga wa Wambui.